Dimwe mwiretu wakwa riu ona ni kurikia rarikia university kari kana kanini muno tugathie Mombatha kari kanini ona gũcia ari class 1 uguo riu twi haria Mombatha muthanga-ini ri ngahurirwo thimu ni mundu akanjuria wiku ngamwira ehe ndina guku Murang'a na tukaria muno ndi Murang'a tukarikia akanjuria baba niki wi maheni uguo no ni ndiramenya niki aranjuria ngamuria niki urakiuga wi Murang'a na twi Mombatha hau niho ndarikirie kumenya maheni ni meonanagia na maheni by the way ndungi mathaitira wa maheni ri yes ni ati gutire moimirira mega ma maheni no gaturia twakwiruta ho gutire hari twi ho ona tu mwarimu mucio twakwiruta ho ri no uthiaga wina guilt yes ukinugo na manane hena niri gutire moimirira mega ma maheni ona mamwe na nikio Ngai ekirire watho wa Ngai mathani maria 10 ma Ngai ria kenda riuga ndukana henanie ni hari ria thani tari oh yes ini kuigirira mundu kigenyo kari gwika atia akiri kuhenania iguru riaku yes akiri kuhenania ndahenania uhoro ria we utakwigi Ngai agikanania te imagine maundu maria mothe meguku thi Ngai akiona wega ekire riathani ria gukanania maheni uguo niguo maheni me moru na gutire maheni mahonoku na matari mahonoku gutire methi na makarange maheni no maheni na maheni maciaraga gikuo gutire maheni mahonoku na gutire maheni maciaraga muoyo maheni mothe maciaraga gikuo maheni moragite ihiko kuri andu ingi muno matonyire ihiko-ini kiumbitwo muthingi-ini wa maheni muthingi wa kihiko kiu wako ni maheni gitingitiria na nikio rakora ihiko nyingi iramomoka kumomoka tondu kiombitwo iguru ria maheni ati nie njikaga ndorete na mubango yakwa niri kugacoka wakwa nikiguta githeri ona kare uguo yes ukihikania wi mwanake no rutaga kwa Inooro ri urakira muyetu guku kwa Inooro niwe ugaga wicia holde munene muno kwa Inooro agacoka ageciragia ni nie ndagitari SK ona coka mwaikania ri aikarite okahorwo thimu no wanjiko wa gitoka narua na mituki na gikathate nguo na guku ningi agakuria wanjiria niwe munene kai ningi we ni njoe mwanake wathiaga gucemania na muiritu ehumbite thuti ya muro wa nyina maheni o magithie gucemania na kairitu ehumbite thuti ya kera rutaga bengi nako kairitu kegwa muno na nema wa muroro ria thuti ye mucomorete ona we okona kweri mundu no wa bengi yes ni rekerere akahikire yes ne ukibatara kuhenania ringi rucini akiharukia aburoni kimwera ndathie wirai kai bengi wagithie na nguo iriku kimwera ndukwaria hwaini Kenya bethi utuona na ndacoka agithie agigitinda na muiro make ndugo kaniguo amwiraga niiri ndutaga wira wa makanika no you see wira wa makanika ni wira wa kuheka gitio niona makanika maria mathondekagira ngari ta njamba itagwo Onesimus na ngimetagwo agatete na agatune na hakianda atito na murefu wa waya mwarimu mucwe DMC no nginya njemanie na muhiki na muhikania nigetha njike history yao ya background yes nigetha ngiaria igongona riao ngaria na confidence andu njui nona leo ni twathire in fact na twario ku safari park ni ku hiki wari twathiaga magitestaga keki yes ni kuri kindu gitagwo cake testing magathi makaruma keki maigue kana ni njega uria mangienda riu twagicemanirie ku na tata wa muiritu na niwe uhete wira na muiritu na mwanake tuikara thi ni ndimoragia turia nigetha ndimamenye wega ngimoria uhiki wanyu ni mweru wa mwanake na muiritu kana ni wa kweruhia tondu macio meri no mohiki na ni mekagwo inyuere hari uri wahika ringi endaga gikorwo ringi uyu umwe wao ni akuite na Biblia yugaga wega no gikuo gikamutigithukania uguo mutumia angikua kana muthuri akue uigwe ni ukwenda kuhika wi mwitikirie wa mbere nginya na unduire witu wi mwitikirie ona Biblia-ini wi mwitikirie tondu wa kiugo kiria no gikuo gikamutigithania hau ni turioka na wandike handu topic iyo ya no gikuo gigatutigithania tondu hau ni mutuhingicite muno muri tatungatiri hende tuthi na mbere kamuhingica we nau aya riu tutigugcoka hau no riri nigioka uguo ni njuragia andu
Are you widowed or are you a widower? Magakehe rugano rwao ruothe. Ni njokaga ngamoria ni muri twana. Tondu akwa ni mari twana ni ngenda tukoinvolve twana tutu hiki-ini ni tuhurithie mbica mekuhurwo mbica na mwana wao hindi ya keki ni mekurumia. You get it? No itoya ati ni mari mwana ri ingiruta ku ndeto icio cia kuheithia mwana keki na mbica ya mwana na aciari. Riu ni agikinyire handu ngimoria atiriri twana ni mukiri natuo. Iyo na korwo ni uhiki mweru wa mwanake na muiritu. Muiritu angiko ni ari kana no ndari ahika. No ni hindi arahika riria mbere. Ona mwanake rira gikoria nake mena ciana. Tondu ni ahirie mwari wa ene ihu. No akiuga ni handu handeithagie mwana uyu ena kuu. Rekei ndimwe nditeithagirie mwana wakwa. Na mwana ti muigua. Na mwana ti muigua. Very good. Na mwana ti kironda. Na ti murimu. No worry, danakora nake mena ciana. Akauga, I have a kid from my previous relationship, but we were not married. Leo ngikioria muiritu wega mena mwanake ni muri twana. We mwanake wina kana, mwanake ni ona ndidagia mwana. Itake ndaikania. Mwarire itokuga atia. Muiritu atanaria. Tata wa wakiuga, wairimu ni ari mwana. Wairimu ni ari mwana withiri. Mwanake akiuga, mwana withiri atia. Tata wairimu ko tari wera njoroge ni uri mwana. Wairimu igire riu tata ni undu iriku warehe. Ni undu iriku tata wajia kurehe haha. Kada kiuga ni ndari anjira ni ari mwana. Ni anjiraga ndari. Ona kana karia nyonaga huritwo na kombisha anjiraga ni ga sister yake wakuire. Akiurio ni tata we no wanyu oraga na kwanyu gutire gwakua mwana. Niki wairimu mwanake ajuririe Wandaro balance yaku irari bia cigana. Umenye turari ohoro uyu Wednesday uikiwe wa Saturday. Balance yaku irari ki? Gwirari 50. Akejira ni sawa sawa. Leke nyambe hurire mundu thimu ni ndiroka agitutiga hau. Athi oguo ri ndonire ka message bia ciakwa ni atuma ciothe. Agicoka akindumira kangi thengiu muno tondu ni wahonokia muturire wakwa wa thutha-ini. No horo cio ni wathira ndwathire riu igongona rienyewe ndugo ruga atia nie nguragia innocent ni getha ko ni mari mwana ngamwira oguo ndingitikira maheni ma muthemba ucio uyikio cio githirira hau muiritu uyu kwendaga gwaka kihiko-ini giake maheni nie ni njui muiritu wagite ciana igiri atanahika agatua ithe na muru wa nyina uria mukuru makihikania na kandengi ndamerire ni ari ciana uguo kuri ahikire athire akirathimo na iheinya agitua ithe ringi na muru wa nyina uria mukuru akimutua ringi. Eni maheni atu iki muno mwarimu mucio twehere hau ni makite maundu mao iguru ria maheni. Biacara ingi akwa iguru wa maheni ndingitiria nikio uiguaga gukirwo cia mai-ini icokaga ki o mai-ini. Tondu mundu uyu amenyerete gwikiragira andu iria mai agekira mai nigetha ringihe no muthenya umwe ri akiuma gutwara iria riu ria mai-ini na ni arihitwo mbia uria KCC yaturihaga muico wa mweri agithie kuringira handu kamugogo-ini ri mbeca iria ikimonyoka kuma guoko ikigamba karui cibi na ikirikira akianjia kuga cia mai-ini icokaga mai-ini ciacoka mai-ini. Uguo niguo maheni mahuana. Ona biacara yakwa maheni iguru ndingitiria. Na nikio wonaga mwarimu mucwe kwina kanitha imwe twanjagia guku ciakitwo maheni-ini mundu agabikaga kiama ati ni araringa ciama na moriru na tondu na wandu ni tamakigirio ni ciama matengeranagia na ciama ri muturire wa mundu utagiakitwo iguru wa miracles magatengerania na ciama nginya aringia ciama gukagia aringia ciama a maheni. Mundu akahugurwo kanua gakarora na guku nage kidio practice nginya gakarora na guku wega nigetha Sunday riria ngeta na andu mena ciama mekwenda kuringirwo ciama agoka agonyete kanua ndamuigirira moko kanua gakarungara. Maheni ndungika uguo ihinda iraya. Society itagwo the family unit tondu uria micie guikaraga niguo kanitha guikaraga niguo mawira-ini maitu guikaraga. Mwarimu mucio wakora guku wira-ini gwitu rimwe okore mundu okite ena bunjo nyingi muno rigagwo niki kiuru nake ni kuria kumite thina na nduri guku wira-ini ni kuria mundu ucio umire
wacemania na andũ arĩa matũhĩngĩcaga na gũkũ barabara mĩtoka-inĩ ũkarigwo mũndũ ũyũ kaĩ aranyingĩra atĩa mũndũ ũcio thĩna ndũrĩ hau akũingĩrĩra ũkumĩte kũnene thĩna ũcio kwanjĩtie mũciĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ tũngĩaka mũthingi igũrũ wa maheni ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũgwati mũno tondũ ũhoro ũcio ndũngĩtire ihinda iraya kũrĩa mũciĩ ciana ingĩmenya ithe nĩ wa maheni maugage baba wĩ wa maheni mũno we mami wĩ maheni mũno ona maga gũkwĩra makeranaga na hau nĩguo rĩa mũkorwo atũhenie akimathia na uongo ũcio nĩ ũhoro ũgwati mũno wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo nĩ mũciari o wothe ciana ciaku itikana gwĩtania na maheni mwarimũ athiaga kĩrathi gũthomithia ciana itoĩ nĩkĩ kĩu oka gũthomithia ciana ingĩtania mwarimũ ũrĩa wĩ harĩa mbere yao na maheni nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩkĩo mwarimũ mũcio ngwĩraga niĩ ikanoka haha thuthuragia ũhoro ũrĩa ndĩroka kwaria wiki ng'ima nĩgetha ndũkanarie maheni ta imagine ingĩhenia andũ othe matũthikĩrĩire ingĩguna nakĩ na to mũhaka njarie ũhoro ũcio itoĩ akorwo ndiũĩ no na Ngai we mwene nĩ acokagia maũndũ mothe na njĩra ithatũ tondũ no akwĩre kĩu ũrenda nĩ ngũkũhe no akwĩre eterera na no akwĩre aca ona nĩ ũngĩkĩnjũria kĩũria ngwĩre kĩu ndiũĩ anja handũ ha ngũhenie maheni ile ũhoro wa ma tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthĩna to kĩgeria gũsupport maheni nĩ wega mũno ndĩrenda tũkĩamba gũikĩria rĩ ngũne ngathĩti ĩno ya Taifa Leo na ndikuonetie headline thomera mũingĩ ĩyo nĩyo headline ya ũmũthĩ nyoka wa pastor amuua muumini rĩu na nĩ ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ nyoka ĩmwe kũrĩa mwena wa Bungoma mũndũ ũrathiĩte kũhoya nake pastor ahũthagĩra nyoka Kata rũgano rũru mũno ni mbati mũndũ ta ũcio na ndĩrakĩrigwo thirikari yendaga atĩ rĩu mũcirika ararumwo nĩ nyoka Thursday na nyoka ĩramũraga Thursday nĩwe ĩrarĩho na ndĩrecia nĩ ira kwanja aya rĩu reke twarie ma ũguo rĩu hau handĩkĩtwo rĩ ta njĩra kanitha wa mũndũ ũcio rĩu kana ũgwĩtiria rĩu kuma ha gũthiĩ na mbere thutha wa mũndũ ũcio kũrũmwo na ngathĩti kwandĩka ũguo na cirika gũthoma pastor wa wararĩ na nyoka rĩ njĩra rĩu kana rũcio njĩra kana rĩu kanitha nĩ gagathio ona arathiĩte kuanga nĩgetha ahũrĩrwo kĩama na ũyũ ahũraga ciama na nyoka ũkĩreka kana Jesũ korwo arĩ kuo no anyite nyoka handũ rĩu ũguo nĩguo ndakwĩra maheni makuana nĩ hega mũno ndĩona rĩu ciĩ Diwanu nĩyo mwĩtaga Revelation na gĩthũngũ na mũhari wa kanana handĩkĩtwo atĩrĩrĩ kũguũrĩrio 21 mũhari wa kanana no arĩa meguoya na arĩa no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani ahũri maraya arogi ahoi mĩhianano na arĩa a maheni othe rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti na nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ nginya andũ a maheni andũ a maheni nginya nao me hau atĩ mũcara wao nĩ icua-inĩ rĩa mwaki kana tũringithanie andũ a maheni maringithanio na tondũ nĩkĩo twathoma ũigue maheni mahanaine na githĩ tũtiaria ũhoro wa mũhunjia ũrahũthĩra nyoka ũcio nĩ mũhoi wa mĩhianano nginya nao nĩ agwete haha hoia mĩhianano ona arogi mũhenania kĩrathi-inĩ kĩa andũ aya na nĩ kũguũrĩrio 21 mwari wa kanana no arĩa meguoya igũ na guoya ũrĩa wĩ mũru na mũgĩkũyũ ugĩte guoya ũtũragia mũciĩ na kĩ no kĩa ciana ciaku igĩtigĩra kumagara igĩita harĩ inyuĩ mũgatũra no kĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ wa thutha wa guoya nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie na makĩrĩ kwa ingĩ na imaramari ta iria irahũranaga kũrĩa Limuru imaramari icio ciganaine na imaramari icio ciothe mũcara wacio wĩ haha icua-inĩ rĩa mwaki na oragani na nĩguo gũkũ andũ moragirwo na ahũri maraya makahamba wote arũme na andũ anja na arogi na ahoi mĩhianano ona arĩa a maheni othe rĩ igai rĩao no iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩakanaga mwaki na ũbiriti kũu nĩkuo guko kũrĩa nĩkĩo ngwĩrire maheni maciaraga gĩkuũ o ta mehia maya mangĩ mothe maheni ti mega
Thino ibuku ria thimo kiugo kia Ngai kiugaga God hate a lying tongue. Ngai nĩ athũire rũrĩmĩ rwa ũrongo, rũrĩmĩ rwa maheni. Na nĩkĩo ekĩrire nginya rĩathani rĩa kenda atĩ ndũkanahenanie, ũkanaigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Kũigĩra mũndũ kĩgenyo akĩrĩ kũhenania igũrũ rĩake. Yes. Kuga mũndũ nĩ akĩte ũndũ atekĩte, nĩ tũkũhenania. No rĩu rĩ, guoya ũrĩa ndĩnaguo mũnene mwarimũ mũcũĩ nĩ maheni marĩa matuĩkĩte so blatant. Yani kũhenania gũkahana ũndũ wa kawaida. Ũrĩa mũndũ ahenanagia ũgathiĩ ũconokete nĩ ũhenanirie. Maheni matuĩkĩte ũndũ wa kawaida. Atĩ nginya TV-inĩ no wone mũndũ akĩaria. Ũyũ nĩ andũ magĩikia nĩ maheni. Kĩng'ang'a-inĩ mũndũ akarũgama akaria akĩaragia andũ makauga nĩ maheni. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Mũndũ kũhenania nginya andũ makanjia kũmwĩtania na maheni. Hĩndĩ twarĩtie nawe topic ya ũhinyaru. Yes. Our weakness. Angĩkorwo weakness yaku nĩ maheni na tũigire nĩ ũru mũno gwĩtanagio na ũhinyaru waku. Yani ũkaria mũno pere nginya andũ magwĩtanagia wĩtagwo mũnua mbagi. Tondũ wa nginya andũ maugaga hĩndĩ ciothe nĩ kũhenania ũrahenania. Ona wamera wĩ mwega ũkerwo tiga maheni. Mũrimũ mũcio wĩ mwega tiga maheni maku we. Ngeithi andũ moe wĩ wa maheni. Oh yes. No nawe ndwaragia ma tondũ ũngĩtuĩka wĩ wa maheni waragia ma. Yes. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũkwaria ũhoro ũyũ na andũ arĩa mandĩka tondũ ndakorire andũ metũbuku mandĩkaga ũrĩa twaragia. Our title today is the truth about lies. Ũhoro wa ma wĩgiĩ maheni. No igua maheni mamenyewe nĩ maheni. No nĩ harĩ ũma wĩ thĩinĩ wa maheni watĩ maheni maciaraga gĩkuũ. Na mũthingi wothe wothe wakĩtwo na maheni ndwĩtiragia. Yes. Ndwĩtiragia. Wake kĩhiko na maheni manogĩkagwa maheni moimbũka. Ũkabatara kũruta wĩra mũnene mũno gũtirĩra maheni marĩa ma mbere na maheni ma kerĩ na ma gatatũ. Maheni matũragio nĩ maheni. Yes. Nĩgetha ũtirĩrĩre marĩa waheni. Ũkabatara kũhenania ma kerĩ gũtirĩra marĩa ma mbere. No gũtũra ũhenanagia nĩgetha ũtirĩrĩre maya ma kerĩ. Makũrũgamio no mangĩ. Marũgamagio no mangĩ. Na finally nĩkĩo mũndũ wa maheni aumanagia na kwĩgera ngero we mwene. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkamwĩtĩkia. He hĩndĩ nĩ ndaheagwo rũgano nĩ mami ndĩ kahĩĩ. Tondũ twathiĩ kũrĩithia nĩ twahaicaga mĩtĩ igũrũ. Yes. Mũndũ agagĩta ihĩ iria ingĩ. Na nĩ ũrona kĩhĩ kĩngĩ gĩkĩrĩithia kũrĩa kwao. Na nĩ ũrenda gũgĩta mũthake. Rĩu atĩ he kahĩĩ kahaicaga mũtĩ igũrũ kahaicaga kaugaga atĩrĩrĩ woi ngarĩ nĩ kũrĩa mbũri au kwĩna ngarĩ. Athuri makoimũrũrũka mĩgũnda magoka na macembe na hiũ na indo ciothe kũhũrana na ngarĩ. Gakorio ĩkũ yathi ũguo. Tondũ rĩu andũ moka githĩ to nginya kahenanie. Gekugĩte he ngarĩ. Andũ nĩ moka kũraga ngarĩ. Gekuga ĩkũ gakahenania yathi ũguo. Athuri magĩcaria makĩrana ngarĩ ikinya rĩayo na nĩ rĩhuana. Rekei tũmĩethe na makinya. Mageria gwetha makona matirona kĩndũ. Mũthenya ũmwe nĩguo okire rĩu ngarĩ. Rĩu gakĩhenania rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Tondũ nĩ konaga tarĩ kaũndũ kega nĩ kamenyerete. Gũgĩũka rĩu ngarĩ. Gakiuga ngarĩ. Rĩu ngarĩ rĩ ona ndĩarĩ na bata na mbũri. Yokire tengerete kũhaica mũtĩ tondũ nĩ gũtengerio yatengeretio nĩ ahĩti. Rĩu gakĩgeria kuga ngarĩ andũ makiuga reke hũthĩre mũndũ wa no maheni marĩa make. Karĩ Kĩmani wa Mũturi. Kĩmani wa Mũturi rĩ agĩtũirĩte haicĩte harĩa mũtĩ igũrũ akauga kwĩna ngarĩ. Tigana inake nĩ ithako rĩrĩa rĩake. Kĩhĩ kĩarĩirwo nĩ ngarĩ ũguo. Ũguo nĩguo maheni marĩkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma maheni-inĩ. Ũguo nĩguo maheni mahuana. Ndĩrakwĩrire twarie ũhoro wa ma wĩgiĩ kĩ? Wĩgiĩ maheni. Rĩu rĩ nĩ wakĩigua andũ arĩa mataranĩrio hamwe na andũ a maheni. Yes. Na nĩ waigua ta he mũndũ mwega hau. Ũguo nĩguo maheni me magigi. Yes. Ũguo nĩguo maheni mahuana. Mũndũ ũcio henanagia mwarimũ mũcio onekaga nĩ mũndũ wa mbere ũtarĩ gĩtĩo. Nĩ mũndũ ũtarĩ thithi, nĩ mũndũ ũtarĩ ngunyĩrĩrĩ. Tondũ maheni mangĩ toguo roiga mũndũ arahenania mbere ya andũ thimũ-inĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũraikũrũka harĩa mũrorete all sops no mũndũ arauga harũrũkĩte kĩnũngi.
andu othe magatheka. Yes. Gutheka kiu na mundu ucio ona mutimo iri mwatu atia gutire mundu ungienda gwitanio nake. Niguo. Mundu wa maheni ni kweheria ni kunina aninaga ndugu. Mundu wa maheni. No ngienda kugia murata muhenania. Gutire. Uguo maheni ni kuraga moragaraga ndugu. Yes. Maheni moragite nginya ihiko. Maheni mathukitie nginya ndugu cia andu a family. Your brother agakuhenagia mwana ni muigate cukuru nigetha mutumire 5,000 akanywe. Ririo kamenya ni maheni agakuhurira ringi akwire mutumia wake ni murwaru mukombere 2,000 athie thibitari uge ni maheni maria make. Ugicoka kuigua mutumia wa murwanyo kwa arakwirire nyumba tondu murume atwikire wa maheni ahenanagia kuhenania andu makamenya ni wa maheni ona riria araria matuagwo no maheni. Ona hakiri andu ningi makombaga ati nengera ni nguriha. Oh yes. Agathukia biashara yene tondu ndaririha. Kwaja acio nĩ aingĩ. Andũ agũkwĩra atĩ ndahingĩrwo nyũmba na ndĩna nguo ihaha ikũgĩragwo nene thaa 8. Na ndahingĩrwo nĩ ũndũ wa 15,000. No nguo iria igũkũ nĩ cia 100 rĩ kĩndũ. Na mekũgĩraga thaa 8 nĩcio hiki. Ndũmĩra 15,000 mandĩha nĩ ngũcokeria. Wa mũtũmĩra itho na rĩ. By the way, uguo roigare ona ni andu aingi muno eto biashara ati ni nguneagwo hari nyamu cia kwa iguka. Yes, yes. Ukinya thaa 10 aba unengere mutu ukarugwo thaa 10 ni ngukunengera. Ohoro wathira ndikote taicagi-ini ndeto yo ni nyingi muno. Undu uria ungi muru muno wonekanaga maheni-ini ri. Yes. Maheni-ini undu uria ungi wonekanaga ho kuonanagia mundu ucio we mwene thiini wake ni kuri kwaga kwimenya. Kwaga kwimenya mwarimu mucio tondu wa riri ungiaga kuhenania ri ungikwo atia. You see? Yes. Na andu mahenanagia ndakwira nginya iundu ingi nginya ukarigo tari mundu ucio ekogwo akienda ku benefit naki. Tugikaga harambe cia kanitha ukona mwarimu mucio waheo ceki fake. Mundu ucio gutiuma no muhaka heane mbia tondu tikifo kwe kunyite kuonererio mucinga. Yes. Mundu uyu aheana ni kwiyendera ona makirehaga mbia fake. Madi fegi mbeca iriragwo muno akiri muhothi gugikoragwo manoti fake kuu thiini. Mundu urakuire inoti ya 1,000 arathia aramihotha arahenia au arahenia au na niki egune naki ahotha 1,000 no ni fake. Mbeca iria koraga nyingi ihuritwo marimo oguo haria haka cia wa bengi ciumite muhothi-ini. Tondu kou nikuo gutari na mundu wa kuhutahutia tari unginengera mbia githe ngitara ndi kuhutahutia. Yes. No muhothi no hutahutagia korora kana wahotha genuine. Gutire gukaga tucikitie tukonjite ndukonia guoko kuorio uria kuo mathago eka. Yes. Ndukono ni not fake urahotha na ndukono wi mundu wa gitio wagirwo kuhotha 1,000 na wahotha 50. Akirithoni andu urecira ikumbagwo ni mwago katari giconoko kiu. Mundu mugima nginya cai anyuaga wai wa 100 no kanitha atwaraga 50. Tondu kuhenania arahenania. You see? Yes. Andu mahenanagia makahenia nginya Ngai. Mateguconoka shamelessly. Mundu akahenia Ngai. Urahotha uraheana mbia fake ciaki. Urerera andu mbia ni ukumahe ciaki na ndukumahe. Kwaja ateti aya itu. Akira ingi muno mathia kanitha makarugama makeranira mbia gutari. Mbia mataka. Yes. Leo nie mwarimu mucio ndarakenjirite igongona riri ni inene o ngukite ona kanyamu kanini tondu nie ngukaga service ya kawaida ndina 1,000 haha no ne kumwe tukubanga na mwarimu mucio amenye riria guka kuria gwakwa wabici agire 2,000,000 tondu ni ndaconoka muno nigetha tuhumbire undu ucio. Muima hau reke ngwire icio ciuma o kanu-ini kau mwerwo nako era noguo niki na ndekuritio ni mundu na rikorwo oiga ngukite na 100 riri muritikire uguo riri no ni ndiuka ringi njuke na nyingi tondu ndigwa mwina maundu maingi murabatara gwika o uguo tu. Why lie? Urahenia andu niki rucio gire ti Sunday ukire andu mehariri uria magathi kuhenania magokona-ini mau magakorwo makanitha-ini. Ithe he mundu watwirire riria twakaga kanitha wa Huruma muteti umwe agetwira mutikamake kanitha uyu ni nguheana maturubari akoigite ma 20,000 which was a lot of money by then. Tondu it was in the early 90s. Yes. No mareke ngwire athi uguo na ni twatiga twebanga ati ni twaheo maturubari ona muthi uyu muteti ucio akoragwo na ikuri
na ndimuririkania to ni murata wakwa ni tuyaini mura na he hindi watwirire maturugari ma ngiri kibao we. You see, maheni ri umithio wa maheni mwarimu mucwe wa mbere ni kinyararo niguo tondu mundu ucio wa kuhenia wonaga kwaga ugima wake akuhenia niki mundu mugima arakuhenia nigetha ki. You see, wonaga mundu ucio gukunyarara ugacoka ukona mundu wa tuhu urungie mbere yaku wa maheni niki ari ugwati munene muno atongoria gwitanio na maheni tondu mutongoria na gitumi gia kuuga undu na atigirire ni wekika egukiuga undu tangikika niki. You see, na to nginya utumure kanwa uge uguo urenda kuuga wa kuhenania mundu na gicokagiria ndu ngatho ni guka kwa uingi na ukamera muriega ni ndakena ni undu wanyu guka